Tukwenda kumunyita ugeni thiini wa service ino itu ya muthenya wa umuthi ya Gikuyu. Rekei tuhoe. Nitwakugatha Mwathani ni tondu wa guturehe thiini wa nyumba yaku rucini rwega, na nigetha Mwathani utwaririe na mugambo waku. Araniria hamwe na ithui na tume ha turathimitwo niwe thiini wa ritwa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Nitukwenda tuheo rwimbo nigetha twambiririe service itu ya muthenya wa umuthi. Igana rĩa 85 goca Jehova Ngai wa iguru. Goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Naguo ũigua maathani nabĩo ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nawe ndũkanĩgoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoma, no theri wayo ũgatuĩka nduma. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nawe wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe nĩũrũnganĩte, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Thara karatathi namba 1. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmombũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nigetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte maũndũ tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ rĩa nyamarĩku. Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wendia na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo. Amen. Tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũrorete mũtharaba wa Kristo, tũnyitanĩre na etĩkia othe tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie.
Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo nĩ Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũgacĩrithia arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa mũthenya, nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ, thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we ũnanagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma andũ arĩa mahĩtagia, nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo, mathemage maũndũ marĩa matangĩiguana na marĩa moigaga atĩ nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Mahinda maya nĩ ngũria tũthomero mathomo marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Petero, marũa ma mbere ma Petero, tũmbĩrĩrie hau 4 tũkinyie 7. Marũa ma mbere ma Petero wa mbere kuma 4 nginya 7. Na nĩgetha tũgwate igai rĩrĩa rĩtabuthaga, rĩrĩa rĩtheru, rĩtangĩhwerereka, narĩo nĩrĩo mũigĩirwo igũrũ, o inyuĩ mũtũire mũrangagĩrwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkona ũhonokio ũrĩa ũharĩrĩirio wa gũkaguũranĩrio mahinda-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria. Na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda, mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ, nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkio kũgerio ũrũgĩtio mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩgeraga, ona yatuĩka tũcokere kamwari ka 7, nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrũgĩrĩtio mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩgeraga mwaki-inĩ, naguo ũmĩrehere ũrũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa Thaburi 40. Thaburi 40, twambĩrĩrie hau kamũhari ka mbere. Tũgĩe ngwatanĩro. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ rwa ũgooci ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, nĩgetha twamũkĩre mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tukũgoca Ngai na rwĩmbo
47 Ngai haha na niĩ kwenda. Ngai haha na niĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ haha haleluya andũ othe nĩtũhoe matherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na niĩ kwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani ũtũigwe nĩtwenyihia harĩwe tũihũrũkie kĩrathimo tũihũrĩrio ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Twanyiha magũrũ-inĩ maku Baba mwega na mũtugi Ngai, mahinda maya Ithe witũ wa matu-inĩ, ndaneana ngoro yakwa na kũrĩ we Jehova, na nĩgetha ũmĩthamakĩre ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova, reke twakwo mwako mwerũ nĩwe Jehova, reke tũmĩrĩrio nĩwe Ngai, ona tuongererwo hinya mwerũ nĩwe Jehova, na twahoya rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu ũcio Mwathani na mũhonokia twahoya, amen. Ciugo cikuoneka ta icio twathomerwo Thaburi ya 40. Thaburi ya 40 twaigua ici nĩ ciugo cia Daudi akĩhoya Ngai, twaigua atĩ gweterera etereire Jehova o akirĩrĩirie, nake Jehova akĩmũhũgũkĩra, akĩmwerekera, akĩigua kĩrĩro gĩake, akĩmũruta irima-inĩ rĩũru rĩ mũũro kũu mũtondo-inĩ. Nĩ twaigua ũhoro ũcio, agĩkĩra rwĩmbo, agĩkinyithia magũrũ make ihiga igũrũ, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake o rwa kũgocaga Ngai. Andũ mamuona magetigĩra, makamaka, magehoka Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Icio nĩ ciugo cia Daudi, nĩ tondũ nĩ ahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ageragĩra. Na ithuĩ mahinda maya, ona mahinda marĩa twanakorwo mũtũrĩre tũgĩtũra, gũtirĩ mũndũ wagaga gũkorwo ũndũ-inĩ ũhana tarĩ irima-inĩ, tarĩ ndoro-inĩ aikĩtio, ta irima-inĩ rĩ mũũro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera, magerio marĩa ũragerera. Rũcinĩ hwainĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani nĩ twararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkinya Daudi nĩ etĩkĩrire kũigua kĩrĩro gĩake, Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa Daudi, akĩmwerekera nĩ ũndũ nĩ amũhoyaga mahinda marĩa amũhoire, o akirĩrĩirie, o amwetereire, nake Ngai akĩmũigua, akĩmũruta irima-inĩ rĩu rĩ mũũro, mũtoro-inĩ kũu atokoyanĩtio. Mahinda maya tũracũthĩrĩria nginya bũrũri witũ twĩ irima-inĩ rĩ mũũro, ona arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ wa korona nĩ maikĩtio irima-inĩ rĩũru
rĩmũro mũtondo-inĩ kũndũ matangĩhota kwĩrũgamia tiga marutirwo nĩ Jehova nowe ũngĩhota kũmaruta na maruta arĩa marutĩtwo nĩ marathiĩ makĩgocaga Ngai na Ngai magatuĩka a kwĩhoka Ngai ũcio marutĩte irima-inĩ rĩu ona ithuĩ marahoya ũmũthĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte kũrĩa Ngai egũthiĩ gũkũrutaga nĩ gweterera tũrathiĩ tũkĩmwetagĩrĩra o tũkĩhoyaga na twamũhoya tũkirĩrĩirie rĩ o tũmwetereire rĩ Jehova nĩ egũtũhũgũkĩra na atuĩke wa gũtwerekera na atuĩke wa kũigua kĩrĩro gitũ na tũhingĩrie mabataro maitũ. Mwathani Jesũ arogocwo nĩ ũndũ woguo tũtikũmaka nĩ ũndũ nĩ tũrahoya Ngai nĩ ũndũ nĩ twetereire Ngai wĩra witũ nĩ kũhoya tũmwetereire tũtegũthethũka nake nĩ egũka na nĩ egũtũtumĩria na ũhotani wake na atĩ nĩ egũtũrũgamia handũ harũmu atĩ tũgĩe nake bũrũri no ũrĩtuĩka wa kũmaka na ũtuĩke wa gwĩtigĩra Ngai ona mabũrũri mothe matuĩke ma kũmaka na magwĩtigĩra Ngai matuĩke a kwĩhoka Ngai. Mwathani Ngai arogocwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekuma ũthamaki-inĩ wa nduma na moke ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekũmekĩra. Mwathani Ngai arogocwo onawe wanekĩrwo maũndũ nĩ Ngai niĩ ndanekĩrwo maũndũ nĩ Ngai ndanarutwo maũndũ-inĩ mahana tarĩ mũtondo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arikio irima rĩ mũtondo mũndũ nĩ aremagwo nĩ kuma nĩ tondũ ũranyitĩrĩra na moko ũkanyororoka ũranyitĩrĩra na magũrũ ũkanyororoka no Ngai witũ nĩ arutaga mũndũ nĩ egũkũruta magerio marĩa ũragerera. Ngai witũ ena hinya wa gũkũruta kũrĩmo arĩa marwarĩte Ngai witũ ena hinya wa gũkũruta ndwari-inĩ ona ĩno ya korona ĩrwarĩtwo thĩ ng'ima ĩrwarĩtwo mabũrũri maingĩ Ngai witũ ena hinya wa kũruta arĩa othe arwaru. Mwathani Ngai arogocwo ena hinya wa kũmaruta ena hinya wa kũhonania nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo nĩ ekũhonia thĩ ĩno nĩ kũrĩ mekũhona na nĩ kũrĩ mekũgĩta gwĩtigĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũngĩcũthĩrĩria tuone mũrimũ ta ũyũ ũkĩte ũrwarĩtwo thĩ ciothe ndiũĩ hihi no ngathĩ nyinyi citarwarĩte nĩkĩo akarehe maũndũ ta maya nĩ tondũ andũ arĩa makĩrĩ mbia ona nene manora morĩre mbara bũrũri wao no magathiĩ mabũrũri ma kũraihu nĩ tondũ mena hinya wa kũhota kũhaica ndege ona angĩ mena ndege ciao no rĩu mũrimũ ũyũ ũkĩte atĩ ona ndege gũtirĩ ũngĩhaica kũu kũhaicagwo ndege mũndũ agathiĩ kũũrĩra kuo nĩkuo mũrimũ ũingĩhĩire. Nĩ ũndũ ũcio rĩ rĩũrĩro rĩega harĩ andũ othe rĩ no harĩ Ngai. Rekei tũũrĩre harĩ Mwathani nĩ tondũ nĩwe rĩũrĩro rĩrĩa rĩega. Rekei twĩhoke Ngai rekei tũthaithe Ngai nake Ngai witũ rĩ nĩ egũtũhũgũkĩra nĩ egũtwerekera na nĩ egũtuĩka wa gũtũigua na nĩ egũtũninĩra ona mũrimũ ũyũ. Nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩngĩ ta ya kansa ona ĩngĩ ĩtaramenyeka hana atĩa we ndareciria ũhoro wa korona nĩ tondũ we areciria ũhoro wa mwĩrĩ wake nĩ tondũ arwarĩte mũrimũ ũngĩ no rĩrĩ ĩtĩkia Ngai nowe ũgũkũruta thĩinĩ wa mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo mbara iria wĩ thĩinĩ wacio rĩ ĩtĩkia Ngai mũhoya ũtegũtigithĩria mweterere ũkirĩrĩirie nake nĩ egũkũhũgũkĩra nĩ egũkwerekera na atuĩke wa kũigua kĩrĩro gĩaku na nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgama handũ ũkũhota kũrũgama. Haleluya. Nĩ ũkũrũgamio nĩ Ngai handũ ihiga igũrũ andũ makuona makamaka makoria ũyũ nowe ũragereire mathĩna maya ũyũ nowe ũragereire mbara-inĩ ĩno ũyũ nowe ũrarwarĩte nĩ ahonete nginya andũ matuĩke a gwĩtigĩra na kũigua guoya matuĩke a kwĩhoka Ngai ũcio ũrakũrutire irima-inĩ rĩu Ngai ũcio ũrakũhonirie Ngai ũcio ũrakũninĩire mbara matuĩke a kũmwĩhoka matuĩke a kuma nduma-inĩ moke ũtheri-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai ũcio ũrakũrutire mũtondo-inĩ. Daudi akĩrutwo irima-inĩ rĩu rĩũru rĩ mũũro agĩeterera Ngai ategũthethũka
agikiriria nake Ngai akigua kiriro giake ari na ihoya rio teithio wa thina ari na ihoya ni urugametie maundu manene he Ngai witu ni egukuigua wegeta gukiriria geta kumweterera thie na mbere na kumuhoya rekei tuhoya andu a Ngai rekei tuhoya ciana cia Ngai nake Ngai witu ni eguka na ni egutuhugukira na ni ekuigua kiriro gitu na ni ariturugamia na hotani ati andu ni maretigira Ngai ucio witu ucio tutungatagira ucio tuhoyaga matuike akumwiriria matuike akumwenda matuike aguka kuriwe. Bwana Yesu asifiwe. Gutiri undu uremaga Ngai korona ndirarema Ngai rekei tuthie tukihoyaga rekei tukiriririe twetereire Ngai ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku tigane tha cia keri Macaka ya 3 iratwira atiriri Macaka ya 3 kamuhari ga 22 ati ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biu nigutuika ati tha ciake itire hindi ithiraga mitugire yake irokaga iri o meru rocini o rocini kwihokeka gwaku ri ni kunene muno. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ twĩ hamwe-inĩ ũyũ we ũrathikĩrĩria ithuĩ twĩ hamwe-inĩ ũyũ atĩ ti wega twĩkĩte gũkĩra arĩa maragerera mbara nyingĩ cia mĩrimũ ona mbara cia mathĩna maingĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire gũtirĩ ũndũ mwega twĩkĩte no nĩ tondũ wa mĩtugĩre ya Jehova nikio tũtaninĩtwo biũ nĩ ũndũ ona ithuĩ tũngĩrĩ athiru nĩ kũrĩ mathirĩte nĩ korona we utathirite ri cokeria Ngai ngatho ririkana acio marwarite me mabũrũri ma kũraihu kũrĩa tũtangĩthamĩra atĩ ithuothe mabũrũri mothe nĩ magĩte na mũrimũ ũyũ we ũtarwarĩte we na hinya wa kũrũgamia ihoya hoera acio marwarĩte we ũtarĩ na mathĩna hoera acio marĩ na mathĩna we ũtarĩ mũrwaru kansa na mĩrimũ mĩingĩ ĩtangĩgweteka yothe rĩ hoera ũcio ũrwarĩte ũtangĩhota kwĩruta irima-inĩ rĩu rĩa mũhuro ũmũhoere ũmũririkane nake Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ Ngai nĩ egũka kũmũruta irima-inĩ rĩu rĩũru rĩ mũhuro kũu mũtando-inĩ ũcio rĩ Ngai witũ ena hinya wa kũmaruta kũu mũtando-inĩ ũcio wa korona rĩ Ngai witũ ena hinya wa gũtũruta thĩ yothe ng'ima ena hinya wa kũũhonia nĩ tondũ ahotire kũmba thĩ akĩũmba igũrũ akĩũmba maũndũ mothe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkĩrema Ngai witũ gũtirĩ ona ũmwe gĩtakũhoya Ngai we gĩtakũhoya Ngai niĩ ithuothe twaturia marurĩ Ngai ndangĩaga ũmwe wake mũthingu kana atatũ thĩ ng'ima etĩkĩre gũtwerekera etĩkĩre gũtwĩhũgũkĩra aigue gũkaya gwitũ etĩkĩre gũtũruta irima-inĩ rĩrĩ rĩũru rĩ mũũro Ngai witũ nĩ mũigua tha rekei tũhoe nĩ wega Ngai nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa tũririkane Mwathani twehererie korona twehererie mĩrimũ yothe Ngai ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ ririkana bũrũri mũgima Ngai ririkana bũrũri ũyũ witũ tũhonerie bũrũri ũyũ witũ Ngai ririkana mabũrũri marĩa mangĩ Ngai mahonio namo mothe Ngai reke Mwathani Ngai gũtirĩ ũndũ wĩ kĩambĩrĩria ũtarĩ mũico waguo Ngai na nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ atĩ twahoya na matwĩ na wĩtĩkio tũtarĩ na mathangania rĩ atĩ nĩ ũkũigua kũhoya gwitũ na nĩ ũgwetwehereria mĩrimũ ĩno Ngai na nĩ tũgũcoka gũthiĩ na mbere na motungata marĩa tũrathiaga na mbere namo mawĩra mothe mahingĩtwo nĩ megũcokwo cukuru ciothe ihingĩtwo nĩ igũcokwo mĩbango yothe yanabangwo ĩkaga kũgacĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ nĩ tũgũtuĩka kũhonerio nĩwe Ngai na nĩ tũgũcoka Mwathani nĩ tondũ wa hinya waku Ngai tũhonie Mwathani twehererie maũndũ mothe moru Ngai twahoya twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti na nĩ ũhotaga mothe Ngai na nĩ ũgũtũnyinĩra Baba waria kiugo Mwathani rĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka
na nĩ tũrĩtuĩka akũrũgama ihiga igũrũ tũrũgamĩtio nĩwe tũke tũkũgoce na tũgũkumie nĩ ũndũ wa mawĩko maku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twetĩkia. Atũrĩkĩrie na mahoya. Reke tũhoe. Awa mwega na mũthingu nĩ twenda gũgũtĩĩa mũno na twiga wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ti-itherũ Jehova Ngai nĩtuonete mawĩko maku, ũtugi waku na wendo waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ona nĩtũramenya ona ihinda rĩrĩ Jehova Ngai wĩ ũtuĩkĩte o Ngai mwena witũ na nĩgũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra mbara na nĩgũthiĩ na mbere na gũtũtongoria. Tũkĩrĩkia Jehova Ngai nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrorete. Ningĩ twahoya wega waku na favor yaku na ũtugi waku ũkorwo wĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe na hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima na rekei tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Tũkũina rwĩmbo 304 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ.